Mwena wa Chaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩ na mũciĩ wa mwanya. Mũciĩ ũyũ nĩguo mwĩhĩtwo wa airĩtu atandatũ kũrĩa mahetwo ũgitĩri kumana na mĩhĩnga ĩrĩa macemanĩtie nayo ta kũregwo kwao thutha wa kuoha nda. Nĩ mũciĩ wanjirio nĩ Elizabeth Wanjirũ ũrĩa ũrauga nĩoĩ ruo rwa kũgĩa mwana wĩ mũirĩtu mũnini na ũterũgamĩtie mũtũrĩre-inĩ. Kĩgeranio kĩnene arĩ kũregwo nĩ aciari na bamĩrĩ. A normal teenager ũtarĩ na nda rĩ, nĩ akoragwo akĩgerera maũndũ maritũ. Rĩu ndũkĩongerere atĩ hihi nĩ an orphan, ndũkĩongerere nĩ a reject wo nĩ andũ ao, na ndũkĩongerere nĩ agĩa nda, na hihi in the process hihi nda ĩno yuma ya defilement, kana ona nĩ hihi nĩ boyfriend akiuma nake na boyfriend ũyũ nĩ amũ reject. You see mwana ũcio ena maũndũ maingĩ mũno akuanĩtie ngoro-inĩ yake. So moka mokaga marĩ expectant mostly, though harĩ ũmwe tuoire already arĩ na mwana, mokaga marĩ expectant, tũkameka counselling, tũgakĩmahe gwa gũikara, you know shelter. Mĩhang'o yake ya gũteithia ciana ici ĩnyitĩtwo mbaru nĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 16 na karĩa marageria kũnyitĩrĩra airĩtu a rika rĩake kũgĩa mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Niĩ nĩ mwene Hope Foundation ĩrĩa ĩrateithia airĩtu arĩa mena nda kũmateithia nĩgetha mone atĩ hau tio mũico wa maica na no maendelee na mathiĩ mbere hau makinyĩte tio mũico. Airĩtu aya marĩ na ciana marauga atĩ nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ na ona gũtuĩka no mende gũcoka gũthoma nĩ maretigĩra kũnyũrũrio na gũthekererwo nĩ andũ a rika rĩao na aikari a matũũra-inĩ mao. Ĩĩ no nyende no rĩu rĩ, hũraga mathabu atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ nyina wa mwana na rĩu ndĩrathiĩ gũthoma na andũ, rĩu ngaigua guoya, rĩu nyendaga gũtuma andũ njuĩrĩ. Challenges nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ ũgũthekererwo, marie ndeto ciaku. Maya nĩmo matũmĩte Wanjirũ agĩe na rĩciria rĩa kũhingũra cukuru wa airĩtu arĩa mohete nda marĩ cukuru nĩguo rĩrĩa magĩa ciana matigatigithũkanio mũtũrĩre-inĩ. Rũhonge rwa maũndũ makoniĩ ciana na atumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rugĩte nĩ wĩra mũritũ kũiguithia aciari metĩkĩre gũcokia airĩtu ao cukuru rĩrĩa moha nda nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marĩkia mathomo mao. Nao aciari ao tondũ aingĩ matirĩ maretĩkĩra gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ciana ciao magĩcoka cukuru nĩgetha mamaikarĩre na ciana icio. Amwe marenda kũhikithia ciana icio no nĩ tũramomĩrĩria na tũkama encourage atĩ metĩkĩre ciana ici icoke cukuru nĩgetha onacio igacoka gwĩteithia maica-inĩ. Mwana na nyina. So nĩkĩo turauga thukuru itũ tũgũkorwo na daycare inside the school such that mũirĩtu rũcinĩ ekũ drop mwana in the daycare akaingĩra kĩrathi, auma break akauma akongithia mwana and so on and so forth until hwainĩ rĩrĩa arĩhota kuoya mwana wake athiĩ nake in the dormitory. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũratũmire twĩcirie ũhoro ũcio is also for the sake of the baby. Breastfeeding is very very important harĩ kana gaka na tũtikwenda konge mĩeri 6 kerwo rĩu nĩ ũguo maitũguo no nginya acoke kĩrathi. Mwĩhoko nĩ atĩ ciana ici nĩ ikuona ũteithio na mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.